Ati hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitetwo mĩmĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga tuinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu. Ĩni rwĩmbo rũinagwo ũguo. Rĩu reke inde mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩtagwo Kĩmĩtĩ wa Gĩtaũ mũthĩ ndĩari mũthe thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Nĩwona Moro, nĩwona handũ hetagwo Kuresoi North, Karirikania nĩkuo tũreri mũthĩra na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte twarie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa waru. Arĩa othe meciragia kũrĩa Nyandarua no waru no cio cingĩkorwo cigĩkũra, rĩu ikara thĩ wĩyonere waru nĩ ireka wega mũno mwena wa Moro. Nake mũndũ ũgwĩtwo Sarume nĩwe ũgũkorwo agĩtũririkania atĩ gũkũ Karirikania nĩ kũrĩmagwo waru. Koguo wĩikare thĩ hau ũririkanio nĩ andũ akaririkania ũrĩa gũkũ kũrĩkagwo atĩa kũrĩmagwo waru. Na to ũguo nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya thabarĩ yake ndathiĩte aro waika. Nĩkĩ nĩ tondũ Equity Bank gwĩraga nĩ mũrata waku wa hakuhĩ nĩo mũkoretwo menake na nĩkĩo onake atuĩkĩte mũhotani. Hihi we wetereire kĩndũ cere branch ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe onawe ũtuĩke mũhotani ta Salome awaragie rũgano rwaku rwa gũkena twa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtietinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo twaranĩrie na Salome tũkĩmenye thabarĩ yake. Hihi ena indo ingĩ akoragwo akĩrĩma thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ reke tuganĩre hamwe twaririe atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli ũkathiĩ tũkarĩme manyitĩtwo mĩmĩgwate. Habari zenu? Muri andu wega? Good. Kade mutange, yeye ni mzuri sana. Ona yeye kuburi keu ni giaku. Jesu ni muriithi. Tuke giuka. Ate ucio ni original. Asante sana. Mwekwe wega. Mamu riu tukwaria na mamu. Etiguo? Twambiririe na mamu na nyuo mwende na wira. Etiguo no ore wa wira atie kwiyua uri etagwo atia? Ithoa? Itho agĩtaũka tia kwĩyũa wĩra ũkawa icembe rĩrĩ ũkamamu na ithuĩ tũthiage nĩgetha tũthiĩ tũkĩaragia mboke kũmbũrĩ kĩngĩ nĩ wĩra mwega ũraruta. Rĩu rĩ ndĩrenda wambe ũgeithie mwĩroreri harĩa, no mwĩre wĩtagwo atĩa, no mwĩre itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩrĩkũ, no tũnyite ũgeni. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sarume Njeri wa Mwangi na nĩ ndamũnyita ũgeni andũ a Inooro TV. Karibuni sana na Equity Bank. Yes. Na Agriculture Officer witũ. Asante sana. Kuri itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Itũra rĩrĩ rĩtagwo Karirikania. Yes. Na ririkanagia andũ maũndũ marĩa marĩ kuo tene. Nĩguo. Na rĩu nĩkĩo rĩetirwo Karirikania. Itũra rĩrĩ rĩa Moro tũĩkaine kũrĩma waru. Nĩguo. Na minji, na karati, yes, na mbembe, na ng'ombe. Rĩrĩa twauga mwĩharĩrĩrie waku wa kũrĩma waru, tũtarĩrie we wĩharagĩria atĩa we wĩ ta mũrĩmi? Kwĩharĩrĩria gwakwa nĩgetha hande waru. Kana nĩgetha nĩme mĩgũnda ĩrĩa ndĩrenda kũrĩma, nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo crop rotation. Yes. Harĩa ndĩrahandĩte waru, ndicokagia waru. Harĩa ndĩrahandĩte mbembe, ndicokagia mbembe. Harĩa ndĩrahandĩte mboga, ndicokagia mboga. Mwĩharĩrĩria wakwa ũrĩa ngoragwo naguo wambagĩrĩria Januari. Naguo Januari nĩguo mũndũ akoragwo aharĩrĩirie mbegũ na ũgakĩharĩrĩria itinga rĩrĩa rĩgũka gũkũrĩmĩra thĩinĩ wa mũgũnda waku, ũkaharĩrĩria fertilizer. Indo icio ci hamwe tondũ itwaranaga kũrĩma mũrĩmĩre wa itinga na gũtemithia mĩtaro na gũkĩgũra mbegũ na gũgĩcithondeka nĩgetha ciũke mũgũnda. Waru rĩrĩa mũndũ ekũhanda nĩ gũkorwo na variety tofauti tũtarĩrie nĩ variety ĩrĩkũ we mũgoraga gũkorwo mũkĩhanda? Mbegũ citũ nĩ tũrutaga kwa ADC nĩgetha mbegũ ĩyo ĩgakorwo ĩ certified seed. Na mbegũ ĩyo twagũra nĩ tũkoragwo mbegũ ĩyo ĩgĩteithia mũndũ mũno tondũ ndĩkoragwo ĩna mĩrimũ. Tondũ mbegũ ya kũruta gwaku mũgũnda ũcoke ũmĩcokie mbegũ ĩyo ĩkoragwo ĩna mũrimũ. Na mũrimũ ũcio ndũngĩreka waru ĩthiĩ na mbere. Ona mũrimũ ũcio ũnyitagwo nĩ mũrimũ twĩtaga wa mahira. Mũrimũ ũcio ũng'aragia waru kana mũng'aro. Ũng'aragia waru yothe ĩkagwa thĩ. Nĩ nyendete mũno gũthiĩ kũgũra mbegũ ĩrĩa ĩtagwo certified nĩgetha mbegũ ĩyo ona ndahanda ĩkahe maciaro na ĩgatũma ngagĩkorwo ndĩ harĩa ho. Hihi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru nĩ tũrabatara mbeca cia kwambĩrĩria na nĩ gũkorwa mbeca icio nĩ irathiĩ rĩmwe ikanyiha kana cikaga. We mwanagĩa na challenge ĩyo na mwagĩa na ũndũ ta ũcio rĩ, hihi tatwĩre we wĩkaga atĩa? Mbeca gwetha nĩ ciethagwo na ikaga. No niĩ itirĩ ciaga tondũ ndanyitanire na Equity Bank. Equity Bank nĩkuo thiaga ngagĩra ngakomba mbeca ngoka ngekĩra tĩri-inĩ
nacio ikahe mbeca tondu ngoragwo ndutitwo ni officer witu wa agriculture officer yes akanyonia uria nguhanda kuma kiambiriria we hena githomo kiria uhotete gukorwo kiamukira we wita Sarume kana ona mwita gikundi ithwe guku twi makurubu tuthomithitio ni Equity magatuteithia muno twambiriirie na Roots Kenya igitunyitithania tukionio ni Roots Kenya kuria turithiaga yatuonia kuria turithiaga tugikora andu a Equity nao magitunyita muno matunyitirira wega tugikorwo tugikua mbeca kuma Equity kuirehe migunda tukarima tugacoka na ithuĩ tukariha o uguo tukugwetete ati nugukorwo na horo wigi community no nyende gukorwo ngitaukwo hihi itinga riri rigukorwo riri nyumita community kana niria gukombora mwiko mugikombora matinga maya ni magukombora tutire turakinya hau no ni tugukinya tondu twina Equity gutire handu tutangithi gwakinya ni mwihariririe wa mbegu tutaririe Sarume ukwihaririria na njira iriku kamwiri uhandite kamwendo kau ni gakorwo ge kanene no ti kanene kanene haga ni we kwaga kwibanga ni tani ni ngorwo ndibangite kamenya musimu wa mweri wa 3 mbegu ye nyumba ni meru ni kuhanda kuhanda kau ni guikia itinga kuhaririria mugunda gutemithia mitaro na gucoka gukihanda riu warikia kuhanda ri ugaithii na mbere na gukihura ndawa nginya ikinye haria igwikinya ikuhe maciaro ni tuhandaga na fertilizer tondu undungirima guku kirimo kia organic yani kia thumu mutheri tondu thumu ucio ni uri ndire muno ni undu wa mai kuingiha tondu thumu anywa mai muno ri ni ukaragwo ugitondora muno nduhotaga gwikira mumera ihenya ria gukura uguo ni twikagira fertilizer waru ino nigethe ikinye haria riu igukorwo ni kuhota gukorwo ikiumira na iguru na ihote gukorwo igikinya ati ni yakura na njira ria yagirire tukumitungata na njira iriku waru ino tari uguo urona ni kurari mundu urari kuo aroka arahura ndawa ya kigunyo riu ningi thutha wa kuhura ndawa iyo ni ugucoka ucoke kuo nigetha urimire toguo riu urona mwena uyu ni gukurimagirwo nigetha inyitmiri ihote kugia na gwa kugerera riu kuma hau ukahura ndawa ya heho riu kuma hau ukagieterera mumera waku ugagikura ndaga mbeca gatagati-ini ka waru itanakura ndengeraga Equity ngathi ngakomba mbeca na kwende maheaga na mathaa kuringana na thina wakwa na ihenya riakwa na ngagioka ngakigura ndawa ngagitindika mugunda ugakiagira nigetha nani ndakiona mbeca ri na waru icio ri githe ndigwicoka na nithi ngakirihe riria mundu arikia kunengerwo mbeca cia ngombo ni gukorwo na kindu twitaga na githungu discipline naguo tukauga na gikuyu ni wigiririki wa mbeca icio ta twire we wita murimi ungihota gutara ati arimi aria angi aria marakwirorera uhoro wigie wigiririki wa mbeca cia ngombo ni ndimwe discipline ni Equity tondu ni mahete seminar ya guthomithio kamenya weka wega ni wekwo wega nawe wike wega niguo riria mahete mbeca icio ni koragwo ndina garanta tondu muthuri wakwa ni ukoragwo garanta wa mbere nigetha ingikakirega gukiriha ri muthuri githe tu agakiriha muthuri no akariha agacoka hau fomu iyo no yandikitwo usainirwo ni mwana waku riu nani ngaisainirwo ni kimwana giakwa nigetha ingikakirega kuriha ri kimwana gitigakiriha niguo riu ni ndigikeneire Equity tondu ni mandutite handu hanene muno ta tutaririe urimi waku uyu wa gukorwo ukuritie waru na ikiro mwanya mwanya tugathii ukona ino ni ike imwe twaru ni hindi turakura ike iri ingi ni nene biu iri ingi nao ni kugetha uragetha mundu ni agirio ni kwimenya ni ndimenyete tondu ndi muthomithie gwika kilimo biashara na timing riu waru ino ingikura gutigakorwo ndu magakorwo na waru ino ngakorwo ngiendie kuma 4,000 gakonia kau ka 50 kana kau ka 70 no ungituika wa gutime nduri hindi mukahingicana na andu na nduri hindi ukaga ciringi waru ciaku thutha wa gukorwo ni wakuria ri hihi thoko yaku ri ukoragwo ruthiriirie muno kwendia cie waru iria tuga riu icio ni cia guthie kuria kana hihi uruthagiriria guciendia cie ta mbegu kwi hindi nyendagia mbegu na kwi hindi nyendagia kilimo biashara kuma mugunda guthie thoko tondu kwi hindi kimera githukaga na ndungikiendia mbegu ithuku uguo ndutaga wira na Kevis no nginya moke mone mugunda waku uthimirwo tiri ta riu mwaka urathirire Equity ni rathimithirie tiri ona ndakorirwo ni mundu mugunda ngirwo ndatumwo ni Equity itu ya moro uguo ni Equity ni ndutite hanene muno tugithimirwo twi akurima twari akurima mugwanja tukiamba tugithimirwo itwe tiri na tukimenya tiri witu thina uria winaguo na tukirwo haria hena thina ucio
mundu ndakae kuhanda ndukahande waru oguo ri ni kuga ndungicokia waru haria urahandite kwanja hangikorwo hena gathina kau wagiriire wikara miaka 3 utari wahanda. Mutaramu ni mundu wa bata thiini wa urimi wa waru gukorwo wina agronomist muno ucio angiaga nduri handu ungithie nyitirira hau tworia uhoro wigie mutaramu na niwe twitaga agronomist kana uria uka gukurorera kindu gigwitwo waru niho ndenda twambe twikirie no tugicokereria ninju ni tuko twi hamwe na mutaramu uria ukahota gututariria waru nacio ciagirwo kurorwo na njira iriku ona ningi he utaramu uria wagiriire gukorwo ugikirirwo riria we urarima waru yaku ona ne tukumuria kindu kingi muthingitho tukurwa naguo ate tondu ucio niguo weheragia andu aingi thiini wa urimi wa waru tukahutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda atari co tutigitie hani tutwarwo ni ruhuo.